Muri mwega mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ndakunyita ugeni muthinya wa umuthi hari hothe okiri thiini wa tabarira ya kumathia muoyo guku no muoyo tumathagia tukarika maandiko-ini make matheru tukamenya ma nayo ma igatukura kombo-ini na nie ndakunyita ugeni rito riakwa ni wa Karura wa Nyutu muthinya wa umuthi guku gwa Gikuyu Television ndikiri na mugeni na wa mwira ngurite mugeni witu no wega ngurikani nyenda-ini citu cia ukinyaniria ati ungenda korania nani no guthuke kure mwena wa Gikuyu Television ni gukorwo kiona Facebook page itu wathi Facebook page yakwa wa Karura wa Nyutu no gukorwo ukirania nani oro gwata screen ni yaku ni kwina namba ya SMS wanyandikira ni gukorwo ngiona ndumiri yaku na njira njega na njira ya mwanya muthenya wa umuthi ndina ndungati ya Ngai kuma kure mwena wa CFF o kure mwena wa Njiru etagwo Reverend Ben Mihingo ni wetukiri nake muthenya wa umuthi ni ndiretikete Ngai ni kumuhuthira na njira ya mwanya nigetha akorwo akiariria ngoro citu ndimunyite ngeni kwa Gikuyu TV ndungati Ngai mwathani akoco mwathani akumio muno thengi muno ni guka guku gwitu muthenya wa umuthi asante we nduri mugeni muno na ithuĩ na Ngai ni akoretwo agikuhuthira na ndiretikia no muthenya wa umuthi ni gukuhuthira Brenda abogeithie mutwiroreri mutwiroreri mwathani akumio ni wega ni undu wa gukorwo hau utwiroreire na nigetha uthikiririe maria Ngai atuhaririirie hwaini wa umuthi na ni njui ni tukurathimanĩrio hamwe nawe karibu sana thank you muno makiria muthenya wa umuthi utuhaririirie ki muthenya wa umuthi turenderea na uhoro wa roho mutheru no umuthi tukwaria uhoro wa maundu maria roho mutheru ekaga kuri Mukristo kana ekagira Mukristo na ni njui Ngai ni aguturathima ni tuguthie kinya gwa ikinya kahora nawe muthikiriria mutwiroreri oya Biblia yaku nigetha utwarane hamwe na ithuĩ na ni njui Ngai ni agukurathima na ni agwika maundu mega thengi muno tukia ihoro rigie roho mutheru kuri Mukristiano kana kuri Mukristo tukoberia hana ni njui kuri na maandiko megukorwo magituguide jani no yothe ya kumenya uhoro wigie role ya roho mutheru hari Mukristiano tukwambiriria thiini wa Johana 1 John chapter 3 verse 24 na tuguthio kahoro uguo nigetha tuone tondu hindi wenge ndamwirire ati mundu utari na roho wa Ngai ti wa Ngai uguo roho wa Ngai niwe twambanagiriria nake kuri kuhonoka na tukarekia na roho mutheru iriukiro roho mutheru no yo kahucika kuri guturiukia aria makoma makuite aria matagwikorerwo ni mwathani magarurwo miri na ni njui Ngai ni agutwika wega uguo reke tuthomerwo thiini wa 1 John chapter 3 and verse 24 Johana wa mbere ithatu muhari wa 24 maandiko makuga atiriri andu othe aria mathikagira maathani ma Ngai maturaga thiini wa Ngai nake gatura thiini wao na riri tumenyaga ati Ngai aikaraga thiini witu na undu wa roho o uria atuhete amen Ngai arathime kiugo giake uria ndirenda turore haha ni uhoro wa evidence kana uhoro wa uria tumenyaga ithuĩ roho wa Ngai thiini witu tondu no urie mundu uhoro wa roho mutheru kana tumenyaga atia Ngai we mwene thiini witu tondu ni twahonokire na tukiumbura riria turatongoria andu uhoro wa kuhonoka ri ni tumatongoragia uhoro wa gukorwo na assurance ati Kristo thiini wao ni tondu Biblia irauga ati Kristo aikaraga thiini witu tukamera Kristo ndari iguru ndari matu-ini thiini witu na riu ri undu uyu tukumenya ati tungimenya ati Ngai thiini witu assurance ni roho mutheru niwe utumaga tumenye Ngai thiini witu noguo ucio ni undu uria Mukristo agiriirwo kumenya na ni uteithio munene tondu wamenya Ngai thiini waku kuma hau ni ukugia na ujasiri undu wothe ureka mbere ya Ngai ugeka ukimenyaga ati Ngai hamwe nawe okorwo ni ugithii ukamenya ati twi Ngai ni turatwarana hamwe nake okorwo ni riria mwacemania okorwo ni ngwataniro-ini ukamenya Ngai hamwe na ithuĩ ni undu wa roho ucio mutheru ari thiini waku tondu ucio niwe utumenyithagia ati Ngai ari hamwe na ithuĩ niwe urutagira Ngai uira ucio wa gukorwo ati Ngai hamwe na ithuĩ na kiria kiho ni atiriri tungimenya Ngai hamwe na ithuĩ ri oguo tugwika maundu maria magiriire na nikio ndirona thiini wa maandiko gwe kiugo kiugaga atiriri ati gutire kundu ungithie wihithe Ngai kana gutire kundu ungithie urire Ngai ona wathie iherero kana kwa ngoma ugukora ari kuo wathie kwihitha irima ugukora ari kuo uguo ni kuga atiriri ta riu riria mundu arikia kuhonoka na kwamukira mwathani na njira ya uhonokio roho mutheru ni guka oka guikara thiini wake na roho ucio mutheru okaga kumuteithia ni tondu thiini wa njira kana thabari ya witikio ni kuri maundu maingi ithuĩ
tutamoi no kugerera kuri roho mutheru ri atutwaraga gututongoria ikinya gwa ikinya nigetha maundu mau tumamenye maundu ma ungai tondu mandiko marauga atiriri twaturaga thi uguo maundu maria toi ni maundu ma thi na ri tone tuoka uthamaki-ini ri tuguthie uthamaki-ini na njira ya roho mutheru gututeithia kana gututongoria nigetha tuthie na njira iria igukenia Ngai na hindi roho mutheru aratutongoria ni tondu Ngai ari thiini witu na nikio turona thiini wa Johana 15 Jesu arauga atiriri mwaikara thiini wakwa na kiugo giakwa giikare thiini wanyu ni maundu mothe maria mukuhoya ningumuhingiria uguo ni kuga atiriri ni ithue tuikare thiini wake nake aikare thiini witu nigetha kugie na result kana kugie na matunda kana kugie na maciaro maundu wothe ithue tugukorwo tugika kana tukihoya uguo mutwiroreri ni wega tumenye ati nigetha ni wega umenye ati mwathani aikaraga thiini waku na kiria gitumenyithagia ikaraga thiini witu ni kugerera kuri roho mutheru wa Ngai na nikio gitumaga tuthie na mithiere ire yagirire na tukinyukie makinya maria magirire okorwo ni mundu uria muini nyimbo cia kugoca mwathani akina akimenyaga ati Ngai aikaraga thiini wake ni akuina na gwitigira kana ni akuina na kumenya ati uria ndirambararia na ndiraria uhoro wake ari thiini wako na nikio Biblia irauga atiriri uria wi thiini witu ni munene kuri uria uri thi uguo mau ni maundu maiganu makuwe mutwiroreri makumenya ati Ngai aikaraga thiini witu na roho mutheru niwe witnessaga undu ucio wa Ngai aikaraga thiini witu na nikio mandiko maratwira atiriri tusihuzunishe roho mtakatifu kuhuzunisha roho mtakatifu ndungata Ngai ukiuga uguo uragiri kuga atia kana uramaanisha atia roho mutheru ri na ndaugite hindi wengi ati haria twambiriirie ri na Ngai no gututeithia ri tutiambiriirie haria ha kumenya who is the Holy Spirit tondu roho mutheru ri tukimwerethera ri na njira ya githunguri ni hi uguo aranania ni mundu Holy Spirit na otoria mundu ni ari ma kiko kiugaga ati no ni ari maundu maria mundu akoragwo namo ni ari uhoro wa feelings emotion roho mutheru na nikio roigwa atiriri ndukae kurakaria roho mutheru ni tondu no arakare na roho mutheru angirakara ni kwehereheraga riu eherari agagutiga na turia turona ati roho mutheru ni kwehera arehera ni tondu thiini waku kuonania ati Ngai hamwe nawe uria kuri ni ati ukoragwo ugeragira thiini wa dryness na nikio tugaga ati mundu ne aragerera dryness spiritual dryness tondu uria gwekire ni ati roho mutheru ni eherire uguo no wega tumenye ati roho mutheru no muhuzinishe nehere no tigwo gwe dry wagerie gweka maundu kaigwa gutiri na connection watu okorwo ni kuina kana ona kuhunjia ukaigwa gutiri na connection ukaigwa ng'ang'anire ugeririe kung'ang'ana no gutirathi uria kwagirire guthii ni tondu roho ni akwehereire atariketire tirire mutungatari and especially haria hunjio kana aria maragio horo yo mwega riria wana kora hi ndumite wega ini wa ithe witu no rimwe ni uromirwo hihi ni githomo kana hihi ni uromirwo ukaigwa ni uragerera ihinda iritu ni kuga roho mutheru akoragwo hamwe nawe ni kuri maundu matiganite nigetha utuike ni uraga break through ka gutwikania na wa mbere ungiaga ukorwo wihaririirie wega ndugitwikania ni tondu nduria urauka kurekereria wagirirwo gukorwo ikarite na undu ucio kuwika study uingire thiini wako riu ukire urekereria ri wina confidence uguo kiria kiagaga ri ona ringi ti break through yagaga ni confidence ujasiri uria wa kurekereria tondu ujasiri urehagwo ni gukorwo uria urauga ni uwi nduri na nganja yaku riu no wigikore ati ninge haria maundu matiganite no ukorwo ringi mazingara maria uri maria uri hindi ukirekereria kiugo ni maundu maragiririria breakthrough tondu ringi ni kigongona-ini kio kia Ngai ciogeni riu nona ni kiraregana na uria ureka ni ukuigwa ni urang'ang'ana muno uratwikania tondu kwe bara iho uguo bara still ona ni giragiriria gutwikania right hau ni hega muno ni tondu wa mundu ucio uria kiuria akana ne kigikora ahi agakirora mithiri akakona ni yagirire no kana ni kinyanire ona gutugutire mundu kora kinyanire igana kwa igana no hi akaga gutwikania tugithira mbere uhoro wa roho mutheru riu undu uria ungi tukurora thiini wa uhoro wa roho mutheru tukurora thiini wa Titus chapter 3 verse 5 tuthomero Titus chapter 3 verse 5 nigetha tuone uria ningi tukumenya uhoro wa roho mutheru na ni njui Ngai ni agututeithia na ni agutwika maundu mega na motugi thiini wa ibuku ria Tito
ithatu mweri wa gatano ikura maandiko maku na gwiraga ni wega ugakorwo na karamu katathi ndeto ino ndugandikage ikahituka oro uguo ndikage handu nigetha hindi waikara wenyika ukaririkana hindi waikara wenyika ugathoma maandiko maya ukaigua roho mutheru agigutaurira we mwenyewe maandiko kugatiriri ni atuhonokirie ende ithuĩ tutiahonokirio ni undu wa uria twekite ciiko njega no ni undu wa tha ciake roho mutheru ni atutheririe agitucira ringi na agituhe muoyo mweru. Yes, tukirora uhoro wa guciarwo ringi na kuheo muoyo mweru ri kuraria uhoro wa guciarwo ringi tondu ni twaciaritwo ni aciari itu na haha turona guciarwo ringi na niho Jesu ugaga guciarwo na mai na roho na riu ukirora uhoro wa guciarwo na mai na roho ri mai na roho mararugamirira o undu umwe ni tondu roho ni gututheria atutheragia na riu mundu riria arikia kuhonoka kana mundu ahonoka ni guciarwo akoragwo giciarwo ringi na tukirora thiini wa John chapter 3 from verse 5 to verse 8 aria maratwirorera ni tondu ri ukuhota gwika ati ni undu wa study tukona ati mwathani ni aragia na Nicodemus na akamwira ati no nginya is a must salvation is a must oma no nginya uciarwo ringi na mai na roho na nikio urona atiriri ni marathumburana akoria atiriri ingicoka ati nda ya maitu njoke njiarwo ringi no riu haha uria turona ni atiriri guciarwo guku kwa rita ria keriri ni guciarwo uthamaki-ini wa Ngai tondu rita ria mbere tuciaritwo uthamaki-ini uyu wa guku thi na tugaciarwo na mwiri uyu na ni wega umenye ati riria mundu aciaragwo na mehia maria ma Adamu ona kana kanini kaciaragwo kena mehia maria ma Adamu kugatiehetie na innocent no kena mehia maria ma Adamu na nikio hari guciarwo ringi na mai na roho nigetha riu tuciarwo uthamaki-ini na haha niho turona atiriri ni hakiri uhoro wa gutherio ni roho mutheru oguo roho mutheru wira uria arutaga ni gututheria na riria roho mutheru turaikarania nake thabari-ini ya uhonokio ri undu uria arutaga nigetha ithue tuhote gutwarana na Ngai na tumenye ati haria maandiko marauga uhoro wa roho mutheru ni muteithia oguo roho mutheru atuteithagia guikara muikarire uria wagiririo uria ugukenia Ngai no menye atiriri Mukristo o wothe ri ti kuhika ahikeire Kristo ni kurio oretio ni Kristo na ri mundu oretio riria muiretu oretio kire-ine kiu gia courtship ri nigetha ahikio ri ni wega kumenya ndahiketio uguo agirirwo gukorwo mwangarifu muno tabia ciake ikorwo cie njega tondu no aregwo ni uria uramuhiki thengio muno ndungata ya Ngai tukamba gutithiria oro hau ni tugucoka tucokererie ndugathi haraya ni wigwa Mukristo wothe ni ihinda ria kurio uguo ni wega wikare ukimenyagira mithiire yaku ni wega wikare ugikaga kuringana na uria Ngai witu angikienda wike na urikane twirirwo kuma o kiambiriria ati ni uru gukora tukihitiria roho mutheru muthenya wa muthe turari horo wigi roho mutheru na ndungata ya Ngai Reverend Ben Mihingo kuma kanitha wa CFF ya kuria mwena wa Njirũ ngomba gwikirira hanini ni gucoka njokererie ndugathi haraya ukorwo ina kiuria rendekithio riothe itikira guthie kuria Facebook page ito ni Gikuyu Television ni gukorwo ngiona rendekithia riaku wathi kuria mwena wa Facebook page no gukorwo ngiona ndumiriri yaku ndugathi kuraya.